tuliruhusu tena mtoto mmoja. Sasa wale 6 wamekuwa watu 7. So hapo ndio tumekuwa tukipanga mazishi, tumekuwa tukipambana na wale wako hospitali kuwashughulikia, tumekuwa tukipambana pia kulipa bills, tumekuwa tukiita marafiki, tunaita watu wote kwa ajili hili sio jambo la kawaida. Kumpoteza mtu mmoja na kupanga mazishi ya mtu mmoja, huwa hata mnaitana kama familia na marafiki wa karibu, lakini watu 7, na sio watu 7 peke yao kupoteza maisha. Pia kuna wengine wako mahospitalini, wengine wanaendelea kutibiwa, wengine wanaendelea kutibiwa wakiwa manyumbani. Kuna familia moja katika hizo familia ama katika my cousins alipoteza bibi na watoto 3 na amebakia yeye peke yake. Saizi anaendelea kutibiwa, alivunjika miguu, amebakia peke yake. So you can imagine ule mtu hata sio kumshikilia tu kifedha, hata kumshikilia tu kimafikira. You can imagine kurudi kwa nyumba yake akiwa peke yake, na walikuwa watu 5. Sasa anabaki peke yake kwa nyumba. Hizo ndio vitu zenye tunapitia, lakini tunamuomba Mungu pia kwa maombi yenu atusikie tu, aweze tu kututoa katika hili shimo la giza kubwa, na tunaamini atatutoa. Pia kuna mwingine kwa hao makazi zangu umepoteza mtoto, mwingine watoto hivyo, napata ni nyumba imepigwa pigo kubwa, lakini tunaamini Mungu atatusikia na tutatoka kwa hili giza. At every darkest hour there is a light at the other end. Kwa hivyo mimi najua Mungu atatusaidia. So naomba wote wenye wananisikiza, naomba tu msaada wenu, naomba tu maombi yenu, serikali itusaidie. You can imagine kaburi 7 boma moja, it is no joke. Naomba tu wenye wananisikiza, wendi mwega tuhoereni, tuteithĩrĩrieni na Ngai witũ nĩekũmũrathima. Rĩrĩa Ngai agagũkora arĩ handũ haritũ, nake nĩagagũteithia. O ta ũrĩa twĩ handũ haritũ, nĩtũĩ no egũtũteithia. Tũnyitanĩre ithuothe na Ngai witũ nĩegũtũteithia. Otherwise you are all wonderful people. Nginya onakorwo nĩ andũ arĩa maranyona online, wonderful people. Tũnyitanĩre na mahoya, tũnyitanĩre na njĩra ciothe, na Ngai witũ aromũrathima. Thank you very much. God bless you. Naomba tusimame zote, we observe a moment of silence kwa sababu ya the departed souls. Tukareithi Mr. Mwangi, ila promise as friends, Nugo Wahoya, we will be close to you and you know that. We will pray for you. Na hatuko hatakuko support. Na anything that we have, neto wekago, todo na igusho dodo, harigo dodo, kiriga. We are not able to comprehend how it happened. Not on a keka idora kiuria. Na ndio wina hinya wa maundu mothe. Kurugamia, control, kutuma mahandike, tutiko musiria, but it was a complicated scenario. Gayaro mwibirana, a family yothe na muhonie, ona gwikinya muthenya wa mathiko, ituri yake hanyihanyie, na from there muthie rugendo muria andu meyumirie muno. So we are here to do so. Kinyarame online, ndona kwi online kuria kwa so many pages kwa Ngaro ya Junior, na pages citu ciothe ciku na Karago wa Mũrangi kandĩkire live. Karago ĩkarwo confirmaga biathea mũtũnyite na njĩra ya wendo atĩ mũrigo ta ũyũ ũrĩ gũka gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ watuĩka wa mũndũ ũmwe, ona angĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe ũkũrũkĩte nĩ mũĩ tũmũnganagĩra ithuothe gũteithia bamĩrĩ ĩyo. Rĩu tũraria ũhoro wa andũ 7 na andũ angĩ me thibitarĩ
na angĩ marahomera mũciĩ, na angĩ matigwo matekũmenya nĩ atĩa megwĩka. Na tondũ tũrĩ andũ mendete gwĩka wega, rekei twĩke wega ihinda rĩrĩ tondũ Ngai nĩ aiguaga tha. Ũguo nginya na me online, follow us, support this family. Na inyuĩ mũkire the online stations and platforms Ngai amũrathime, mũkire gũ support family ĩno mũrĩ andũ a bata. Rĩu nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na program itũ, o tũgĩetagĩrĩra andũ ũguo pole pole, twĩna aini arĩa makinyĩte thaa ici, na nĩ kwenda mũndũ ũgwĩtwo Awasinia pande ici, wendo tũneaga haha ũtũtindĩke hau hangĩ, ũringithio ũguo na ngarũiye mũringithĩtie. Mpigieni Ben Githai makofi. Mũtinahũra wega, makofi kwa Ben Githai. Asante mpendwa. Thank you, Sir James. Mwathani arogocwo githirĩrĩra ine wega ũguo na ũgeithie mũndũ high five mũreno wageithio na wa Daisy. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ wĩtĩtwo gwĩ kũritũ ũguo, amwe ndakena mũno nĩ kuona andũ maratheka harĩa thutha. Nĩ ũrigagwo kwambia ha, tondũ rĩngĩ ndũrarigwo rĩu nĩ atĩa ũngiuga andũ matheke, andũ macanjamũke, na ũhoro ũrĩa ũkĩte nĩ wa kĩeha. Tondũ kũruca andũ mũgwanja na irucu rĩmwe ti ũhoro wa gũthaka. Angĩkorwo ona kana kanini, ona gagũciarwo kangĩmũtiga no mũgacakayaga na mũkarĩra. Na mũraikarĩte na ihinda iraya, nĩ ũhoro mũritũ mũno. No hĩndĩ ĩmwe Daudi nĩ athire itũũra rĩna, na agĩcoka agĩkora riboti atĩ atumia ake nĩ matahĩtwo, ciana ciake nĩ ndahe, na andũ makahũrwo itũũra rĩu mũno. Na andũ makĩona tarĩ Daudi ũtũmĩte maũndũ mau mekĩke, na makĩharĩrĩria mahiga nĩgetha mamũhũre. Daudi acokire nyũmba ya na thĩinĩ, agĩtia ephod nĩyo nguo ya mahoya, na maandĩko maugaga and David encouraged himself in the Lord. Rĩu nĩ nani ũrĩa ngwenda kũmwĩra, because he maandĩko maugaga that the foundation are shaken, arĩa athingu nao mangĩũrĩra kuo. Ngĩmwĩra mwĩyũmĩrĩriei mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na nginya ona inyuĩ mũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na inyuĩ arĩa mwĩ online, tũngĩtuĩka twerehe mũndũ wa ihoru, rĩu na hĩndĩ tũngĩthũkia mũno. Oya guoko gwaku na igũrũ ũgeithie mũndũ high five, ũmwĩre na gĩthũngũ, encourage yourself in the Lord. Encourage yourself in the Lord. Na wacoka wamwĩra ũguo, na wĩtĩkie nĩ atuĩka encourage, rũgama na igũrũ. Rũgama, encourage yourself in the Lord. Wĩyũmĩrĩirie, twĩre Mwathani, irathimo ciakwa ona kũhana ũguo Ngai mawĩ nacio. Kũra rũgĩrwo ũguo. Hallelujah. Wapi makofi shangwe na vigelegele. Baba tukaredi. Temwire oka ukamwe na makiria dole meya urai ati ohoro tuito turidika ona nyumure aho. Rĩrĩa kana twakũrũgama haha amwĩre twĩkĩrĩriei, tũtigacoke na thutha, ũtũnyitĩrĩre.
aini tumenyerete guka maundu ringi ni gutuka tukire muthi twambiriria tene akobe muini na ni uranyona na ni urajigua na ni urahurirwo thimu ni Regina hiuha kunyitanirire undu uyu urike nigetha onake Mwangi wa A+ akaugaga aini aria narugama nao ti theru muthenya wa umuthi ni matiga maundu mao na maba maiga kando moke marugame nake ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ o rĩngĩ losing 7 people rita rĩmwe tu ti ũhoro wa gũthaka. Ngai amũrathime inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra. Nĩ ndona andũ no maraikia indo, ndona kabiro ya ndambĩ na ikia 5,000 na arĩa angĩ mũgũthiĩ mũgĩikagia. Twĩkĩriei na nĩgetha Ngai atũteithie mũthenya wa Tuesday maundu magekika na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na family arĩa megũtigwo matigwo gũtigĩrĩirwo atĩ he ũndũ matigwo mahana. We nĩwe twĩhokete mũtwĩroreri na mũtũthikĩrĩria ũke ũtũnyitĩrĩre. Aini hiũha-hiũhai nĩgetha tũthiĩ na mbere. Andũ acio ngwaragĩria nĩ andũ a online mũtikĩmahũrĩre rũhĩ inyuĩ na inyuĩ tũkĩrĩ na inyuĩ haha. Thengiũ mũno twĩ kĩbindi-inĩ kĩu kĩa ũini na Gabi endete kuina live na Mwangi wa keyboard kuratuika haha na nĩ ainaga. Mwangi tamba ũke ũine ũcoke rĩu ũthiĩ harĩa ũhũrĩre Gabi ya keyboard atũhe kĩgoco kĩega na kĩmata. Rĩu rĩ ona my brother from A+ Motors onake aheo thutha waku rĩu kumagia hau rĩ Gabi ya atũhe kĩgoco kĩega. Twĩna nginya aini a mũthũngũtho no megũka matũnyitĩrĩre akina Gatutura na wengine na wote wako njiani. Regina nake arĩ o haha no ekũina tũcoke tũtwarwo ikinya rĩu rĩngĩ nĩ Sir James na Karangũ. Wapendwa tũhũrĩre Mwangi rũhĩ wega. Mwangi wa keyboard karibu sana. Mwathani agocwo kĩara guoko na igũrũ ũguo ũithio ũguo rũgama na igũrũ tũgoce Ngai tondũ na niĩ wĩra ũrĩa ngĩruta githĩ ti kũgoca Ngai na no kũmũhũthĩrĩra keyboard nĩgetha tũgoce tũgoce Ngai. Nĩ Jason haya
Asante sana. Ego tata ko jina ba. Mo ego ko. Mo ro ka ya ro ko ka ro ya. Ba ha ko isa ya no ina ru se ba ti ko hati hatu. Ba ko isa ro isa hati ko. Appreciate this young man for the hobby. Tusimame tena. Tunaomba ule kimutai kono ga. Karo ya atu tuwale ke go so ge kuhi. Na immediately ke go so ge adira. Tuna mutungatiri witũ Apostle Ann Lawrence nĩ wakuingira immediately. Githĩ tiguo? Karibu sana. Koguo ngaruria kĩgoco mara moja. Thank you. Gĩkorwo nĩ wega mũno nĩ rwakenia. Oirĩtwo gospel no mũhũrĩre na wa ndaci. Rĩu ngwetagĩrĩra Tigũ Mwangi akiuga sikiliza. Ya ramane. Lupa mau gini loh kamu ngomong. Nero kamu, nero kene. Ini tiru yang ada itu. Mesti mau ada lo tiru ya. Bino itu, nekde doa kamu. Thank you. Moto itu, James, orang mana chairman pen kita na, tukar tadi Ann, moto itu origina mana ragoa mulai. Todo era muega. Atau aku menjadi nama tujuh, nama milenium. Evicho family no ya motu ai plus otiri kero ke dia to me hape kaine na ma gidio maidon so ka te kera ko bagidi ete tigo ona inyo de ke mono ne goka todo tia doi ke meta go magoka ko bona yumo golero hero ga mono thank you mono ona me on right thank you ne to go te kera ko ikara ani ga to jitri na family no ko tigo ni ado mo goita ke no anyo pe go tio do mohodo yudo adwaya oto mo geuga mana ni dikai wa mwisho karibuni sana toto Nakuru County neguito demunyitioge ni muthenya wa Tuesday kundu gugwitwo Nakuru County ya murathime nitumwendete muno maine kana matekaine maine ukiulizo ke maine mukiulie morie tia kuboega morie maine kana morie nyoraina haya twende kazi wana poko Hey!
Mutuka research. Ukamona iguru ndagika imwe tu kwa moko maku na iguru wire Ngai thank you. Na hino uthire ndagika imwe kuhoera family ino. Mwende tuiguite kiugo kia Ngai. Just open your mouth and pray for this family. Prayers are more important. Prayers are very important. It's what they need. Tomorrow kama moko maku na iguru ukomit family ino kuri Ngai. Noka yuki mafa. Noka yuki maimira. Noka yuki mahonia. Noka yuki manyita guoko. In the name of Jesus. Tell God, talk to Him, commit this family, Mokoine Makai. Unaona hitukura tumidogo wekeke, owakiwona na ale na uhoti na hinya wa kurugamia family na kumomereria na kumahe hinya in the name of Jesus. In the name of Jesus, we commit this family. This is a sad moment. This is a sad issue. No one knows how to handle it. But God, I know, by your